thutha wa rũkũngũ rwa nditimũrano ya ithurano nini inyanya bũrũri-inĩ kwehera na arĩa marahotire makaheo certificate. Rĩu honge cia thirikari nĩ cianjĩtie kũmũrĩkana na arĩa maracogerire ngũĩ ithurano-inĩ icio mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ. Komishoni ya ũrũmwe bũrũri-inĩ NCIC nĩ ĩrutĩte thamanji kũrĩ ateti 10 hamwe nao Gladys Wanga, Aisha Jumwa, John Waluke, Benjamin Washeli, Fred Kapondi, Cleophas Malala, Faisal Bader, Charles Were na Chris Wamalwa hamwe na Millicent Omanga, ikĩmoria magekinyia mbere yayo Jumatatu ya kiumia tũkwanjia nĩguo matarĩrie itemi rĩao ngũĩ-inĩ icio. It is unacceptable that Kenyans were threatened to abuse, allegations of voter bribery, violence, and an environment full of tensions reminiscent of the period just before the 2007 elections. Maya mokĩte rĩrĩ nayo komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ ya IEBC yugĩte atĩ harĩ ithurano nini inyanya iria ciahanĩkire mũthenya ũcio, no ithurano-inĩ cia wodi ya Huruma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na wodi ya Kithuki Kitise gũtarĩ na ngũĩ. IEBC yugĩte atĩ gĩcigo-inĩ kĩa Matungu ũrĩa warĩ minista wa mathako Rashid Chesa nĩ atharĩkĩire abithaa wa komishoni ĩyo na akĩmũhũra rũhĩ, na o kũu mũtumia abithaa wa IEBC agĩtharĩkĩrwo nĩ nyanake ciarĩ na seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala. Consequently, we have written to the EACC to ensure that they seek legal mandates from the judiciary to remove from office leaders who break the rules. We have requested the DCI, as we investigate these leaders, to ensure that they can never attain a certificate of good conduct. IEBC yugĩte nĩ ĩrarũmanĩrĩra na ũhoro ũcio na nĩ ĩgũteithia maabithaa ayo arĩa maguraririo mamũkĩre kĩhoto na indo ciayo iria ciathũkangirio irĩhwo na arĩa maunire watho wa ithurano bũrũri-inĩ matacũkĩrio makinya. Komishoni ĩyo oho ĩrauga mũtugo ũcio wa ngũĩ nĩ ũbatiĩ wĩcũranio na kinyi-inĩ bũrũri, kuona nĩ ũgwati rĩrĩ bũrũri werekeire ithurano-inĩ nene mwaka ũkĩte. Mũthenya wa ira Chesa nĩ areneanire moko-inĩ ma borithi thutha wa rũhonge rwa borithi kũmũrutĩra watho eke guo kana anĩrĩrwo ta mũndũ ũgwati. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.